Kuri undu na hino toria kwerirwo kuona ũrirũ ti gũkũra rũrĩrĩ-inĩ no tugire kwĩna mbu nĩ amu iria ciumbũkĩte ikonainie na ciana citũ nĩ iregete mĩtheko. Kũratuĩka ciumĩri gatagatĩ ga bũrũri na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu maranengeranwo moko-inĩ ma airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ mekenie na wari ta igongona rĩa kũmatheria. Kũringana na mũnini wa County Commissioner mwena wa Thika Mbogo Mathioya, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa nini ya County Commissioner othe kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩtugo ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio matũũra-inĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ya Thika Road, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte kĩmako gatagatĩ ka andũ aingĩ. Along the highways, huko kingi huko ndani huko kama Gatondo North ama ni ngumu sana kupata. But upande wa ukisikia hii njia ya Thika Highway all the way to almost most part of the central, kuna sports areas ambao wanasema hii tumesikia hapa imefanyika, hapa imefanyika. Mathioya ugite kuringana na ripoti iria mari nayo, imwana ici cionithanagio na ciũrũde nĩ athuri arĩa mamarũgamagĩrĩra hĩndĩ ya kũgimara na atongoria amwe ya kanitha arĩa matabanagia magongona mairua. Wale wanawasimamia, those are the contact we are supposed to blame and to them accountable, because they ndio wanapanga, wanalipia kama ni malipo ya kuja mpaka town mpaka hiyo mambo inafanyika. So we are advising all those who are concerned with this, churches who are organizing. I know there are a lot of churches who are organizing these initiations. Kuna vikundi za wazee kina kiama na kuna even individuals depending on their community they come from. Those are the people we are now targeting kwamba they are going to be held responsible. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na anyitite mia gũkinyanĩria iroti cia airĩtu Thika, Mathioya augĩte nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũiga mwana wa kahĩĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩũru, akĩanĩrĩra atĩ mũngũrũrio mũnene nĩ ũgũtabanio kumbuthũra njakara icio. Ona no matume mwana ũyũ onage bata wa mũtũrĩre thutha-inĩ nĩ ũndũ psychologically ũndũ ũyũ mwana ũyũ ndarĩ prepared kana ndeharĩrĩirie ũndũ-inĩ ta ũyũ. Nĩ ndeto ĩtumũrĩte ngucanio gatagatĩ ka andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ, athuri na arũgamĩrĩri a makanitha. Jane Njeri ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ Kiambu akiuga nĩ ndeto ĩrĩ na ũhoti wa gũthingithia biacara yao. Nĩ maratũingĩrĩria mathĩna-inĩ, mathĩna marĩa tũraigua tũtangĩma address thaa ici nĩ megũtũrehere thĩna mũnene mũno na nĩ mekũ affect the whole of Kiambu County, tondũ kinya donors aitũ nĩ mekũ withdraw the donations iria matũheaga. Njeri eranĩire atĩ nĩ maigĩte mĩbango mĩkinyanĩru ya kũhukia ciĩko ici kaimana nyũmba-inĩ iria mendagĩria. Okorwo no kũhotekeke matige kwĩra anake atĩ mathiĩ makahurwo mbiro na kũndũ kũrĩa mangĩthiĩ kũhurĩrwo mbiro no street-inĩ cia kũrĩa airĩtu marĩ. To an extent kinyanagia ndaigua na fununu nĩ maramahe mbeca, makamahe mbeca cia rumu na cia kũrĩha mũirĩtu na cia kũgũra condoms, tondũ kũkĩrĩ na kinya shortage ya condoms Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.